Marua maya nimo matumite nditimurano ino yoe mwerekera mweru. Mandikirwo mutongoria wa aria aingi thiini wa bunge ya Kirinyaga makimwira acokie MCA atandatu kamiti-ini itiganite. Riu MCA acio ni macokeirie kiama ngatho ni kureka mathie na mbere na wira wao, thimanake mutongoria wa aria aingi oigite ti wira wa kiama kia uteti gutabania mihango ya bunge kaunti-ini. Onyango Oro ni wakiri ni athome standing orders acia interpret wega mawi ucio ni wira wa aria mothe me thiini wa mbunge ta MCAs aria mathuritwo na kiama kiu nio magirwo ni guikara thi. Kiama gia TNA nikio kina mandate ya conduct committee na nikiuga it is null and void kwa mbati gukorwo ndi mu committee niguo hote kuhingia manifesto ya Uhuru. Ciumia cigana ona hituku mwandiki munene wa kiama gia TNA Onyango Olo ni athiete Kirinyaga we mwene niguo ahorerie ngucanio ino na riu marua make matinahonia ngayukano. MCA aya maugite ni gukirio marageria gukirio na matigwetikira. Ithue ni gukirithio turenda gukirithio nigetha tutikamenye kuria mbeca cia muingi irahuthirira uru. Meguthi na mbere na guikara nja ya kamiti o nginya muthenya uria o umwe wa ciao akarugama a make public apology. Uteti uyu urehetwo ni mehaririria ma githurano turorete kia mwaka wa 2017 o muteti akigeria kwihanda haria arona hakamurumbuia utongoria-ini. Gladys Kigo, Inooro TV.